thutha wa miaka 38 iria family no maraikarite matonanite na umwe mwendwa wao na muciarwo mwari wa nyina wao na kurumirira gikundi giki makahota kumucaria kumwetha nginya haria arakoretwo na muico makamurehe nginya mucii na gukagea na itungana ria mwari na aciari ake na aria maciaranirwo. Sawa. Aratigite mwana wa mwaka umwe natiga mwana wa mwaka umwe agitigira kuhurwo ni baba wao atigirite baba wao muno kunyagia hau akiaga na twaiguaga nĩ aronwo tukaigua nĩ mathiĩ Thĩka rĩu cie kuma hau tũtiacokire kũmenya kũrĩa arĩ rĩu arĩa mokaga nĩ agũtũheria athiĩ Band Forest Kitari rĩu tũgakirwo ũguo. Mwacoka kũmuona mĩaka igana hana atĩa? Twacoka kũmuona rĩrĩa twaiguire riboti yoka nĩ twakenire tũgĩcokwo nĩ tha tũkĩmwĩra ekarĩbũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ tondũ mwana mũciĩ arenda teagwo ona angĩũka na mũtirima agĩthiĩ ũguo kana agĩkurumaga tũtingĩmũrekia. Ahana Wambui witũ kuguru we mũtagwo Anastasia Njeri ndoimire gwitũ 1990 ndetigirire kuhurwo ni baba ndararaja ngiuma ngĩthiĩ kuria ndathire ngĩhika alafu kuria ndahikire ngĩciara ciana 3 alafu baba wao akĩũra ngiuma kũu ngĩthiĩ kũngĩ Gĩthumo rĩu kũu ndarĩ Gĩtare gũkũ ndokire Gĩthumo ngĩciara ciana 2 ndoimire ndĩna Patrick ndathiĩ na kũu ngĩciara ciana 3 Gĩtare alafu ndaima Gĩtare ngĩciara ciana 2 ciothe nĩ 6 hamwe na Patrick. Icio nĩcio ciana ciakwa. Rĩu nĩ ũgũcoka na kũu kĩwĩra rĩu wĩna ũhetwo blessings nĩ aciari kana ũgũikara rĩu gũkũ? Nĩ ngũcoka na kũu nĩ ũndũ wa wĩra tondũ ndingĩtiga mũndũ agũcarĩirie kinya gũkinyia mũciĩ ndũngĩmũtiga hĩndĩ atĩ njigue njikare na gũkũ ndĩmũtige mũtumia ũcio agĩthĩnĩka na ciana ciake alafu ciana ũyũ nĩ arathoma na mwanake ũcio ũngĩ wao ndaigua nĩ ndabangaga gũka ndakinya thikũ ĩrĩa ndĩrabanga gũka Roy na Kata. Anastasia Njeri oimire gũkũ 1990 na acoka gũkũ 1924 nĩ mĩaka ta nĩ ndamũrathima na nĩ arathimĩtwo na ciana na ciothe nĩ ngatho ndamera makũre wega. Patrick Kariuki Manjeri nĩ ũraririkana mamu wanyu nĩ ũrĩ mamu wanyu waigua atĩa ananĩrĩra ũina arabu twĩkange nĩguo mĩtheri na mbere? Mabangĩte mĩbango kuma Gĩthumo Marara nginya mũthĩ twakinya haha nĩ merutagĩra na nĩ matũteithagia mũno. Mokire gũkũ magĩkora kwĩna thĩna ũcio? Makĩrwo nĩ kwĩ mwana worire magĩtĩki tarĩ jukumu yao na makĩgera thunjĩra ciao ciothe magĩcoka kũmenya kũrĩa mwana ũyũ akoragwo 39 years ago na rĩu nĩ twamũrehe mũciĩ. Rĩu nĩ gũkorwo magĩikario thĩ aciari na ciana na arĩa othe maciaranĩirwo gũkũ nĩguo makorwo makĩgĩa na ihinda rĩa kwaranĩria na rĩa gũcokanwo. Kũrĩa ndatwarĩte iria nĩndakorire mabangĩte mbagi nene mũno so nĩ ndĩrakũririkana hĩndĩ ĩyo magĩthiĩ. Maya mothe
riu gikeno giki gigutura guku tene na tene kuona ni megucokanwo na maturanie hindi ingi na wendo handu-ini ha Inooro TV. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.